Nindakugethia muthikiriria ni muthenya ungi tugucoka gukorwo na Bible study ya Gikuyu na ritwa riakwa njitagwo David Ibogwa na nindakunyita ugeni tunyitanire hamwe nigetha twiyurie muthenya wa umuthi twiyurie atiriri mundu akua athiaga ku reke tuhoe twagucokeria ngatho mwathani Ngai ithe witu wa iguru we watumbire tureyuria kiuria mundu akua athiaga ku turahoya tucokerie na njira ya maandiko maku matheru na tutaukirwo ni undu wa ritwa ria Jesu Kristo nikio twahoya amen. Taguo ndagweta muthenya wa muthe tureyuria mundu akua athiaga ku giki ti kiuria kigeni nitui ona Ayubu nieyuragia kiuria kiu thiini wa Ayubu 14 mwari wa 14 na reke twambe tuyuria atiriri mundu akua ri andu marutanaga atia kuri moigaga ati mundu akua acokaga agatuika agaciarwo ringi ahana ta ng'ombe kana ena muoyo wa ng'ombe. Aria angi makoiga ati mundu akua athiaga matuini kundu kwega kwega. Aria angi makoiga ati mundu akua no ahote gututeithia no ahote gutwatha no ahote guikara handu atucuthagiririe. Na aria angi makoiga atiriri ati mundu akua athiaga mwaki-ini no arutwo kuo kuu mwaki-ini kuu arahea ni mwaki no arutwo kuo angirutirwo magongona. Na no kuri angi moigaga atiriri mundu akua uhoro wake ni wathira koguo ri riria wi muoyo wikenere gutire kundu guthiagwo. No Biblia irutanite atia? Thiini wa Biblia ni irutanite uhoro ucio muno. No irutanite atia? Na tutanaba kumenya uria Biblia iyugite twambe tuyurie mundu oimire ku mundu obirwo atia ni Ngai. Reke tuone thiini wa ibuku ria Kiambiriria 2 ni muhari wa 7. Kiambiriria 2 tuthome muhari wa 7 tuone uria mundu obirwo. Nake Jehova Ngai akiumba mundu na rukungu rwa thi agicoka akimuheherera mihumu ya muoyo na marima mainiuru. Nake mundu ucio agituika mundu wi muoyo. Ha turanyita wega ati ni indo igiri cianyitanio nigetha cituike mundu wi muoyo. Nioba mundu na rukungu rwa thi acoka mundu ucio amuhuhiriria mihumu ya muoyo kana amuhuhiriria mihumu na mundu ucio atuika mundu wi muoyo. Uguo mundu wi muoyo akoragwo na indo igiri mihumu na mwiri na kimwe giacio gitariho hatire mundu. Kimwe giacio gitariho hatire mundu. Na ngiuga uhoro ona gutuika Bible study no ni ya Gikuyu ri ndenda kuga ati githungu kiugite nake mundu agituika mundu wi muoyo. Mundu wi muoyo na githungu ni kuga living soul. Na kiugo soul gigitaurwo kuma Kihibirania ni kuga kiumbe. Koguo mundu atuikire kiumbe ki muoyo. Na kiumbe ki muoyo ni indo igiri inyitithanitio mwiri na mihumu ya muoyo. Ni kuri andu angi moigaga atiriri ati mihumu yo ya muoyo ndingikua ti mihumu yo ekirirwo ri ndingikua. Na mihumu yo niyo itagwo roho niyo itagwo na githungu spirit. Mihumu roho cio ri kana mihumu yo ri no ikue. Nitui ati gutire mundu ungi ungihota gutura gutire. Nitui ati mundu Ngai oigite wega ati mundu no akue. Roho uria wihagia niguo ugakua kana the spirit kana soul, the soul that sins shall die. Roho uria wihagia niguo ugakua. Na tuthomaga uguo thiini wa ibuku ria Ezekieli 18 ni muhari wa 4. Koguo ri mwiri nitui ni ukuaga
na mihumu kana roho cio Ngai ekirire thiini wa mundu mihumu iyo ona ni kuaga na tukacoka tukaerwo Jesu akiuga atiriri thiini wa Mathayo 10:28 ni kaba mwitigagire uria ungihota kuninaniria mwiri ona ngoro hamwe. Koguo ri ndungihota kuga ati he kindu mundu akua ati he kindu gitigagwo tondu Ngai aroiga ati ni gukua mundu akua hatiri kindu gitigagwo. Thiini wa ibuku ria Timotheo wa mbere 6:16 no wiki tu uturaga muoyo tene na tene. Timotheo wa mbere 6:16 nake niwe wiki uturaga muoyo uria utathiraga agatura utheri-ini uria utari mundu ungihota kukuhiriria. Turatho uhoro ucio urario ni Paulo thiini wa ibuku ria Timotheo wa mbere ni arario uhoro wa mwene hinya wothe. Uguo mwene hinya wothe nowe wiki uturaga muoyo uria utathiraga. Uguo no Ngai tu uturaga muoyo uria utathiraga. We nowe wiki utangikua mundu no akue. Ayubu 4:17 Ayubu ni 4:17 koiga mundu na ni akuaga ari githe ahota gutuika muthingu hari Ngai. Haroiga mundu na ni akuaga. Ungithoma na githungu iroiga thiini wa Timotheo wa mbere 6:16 kwaga gukua kwa Ngai gwetagwo immortality. Uguo ni kuga ndangikua. Mundu gukorwo ni akuaga etagwo mortal. Uguo ni kuga ni akuaga. Ngai aturaga muoyo tene na tene koguo agetwo immortal. Mundu ni akuaga koguo agetwo mortal. Tuyurie mundu akuari he kundu athiaga. Ayubu eyuritie kiugo kiu thiini wa Ayubu 14:10 akiuria mundu arikia gutuika na hindi iyo agiaga ku. Take tuone thiini wa ibuku ria Thaburi 146:4 haroiga atiriri athirwo ni mihehu iyo enayo acokaga thi o tiri-ini na haria oimire muthenya oro ucio mathugunda make magathira. Uguo mundu akua mwiri wake ucokaga o tiri-ini enaguo roho kana enayo mihumu. Tuone thiini wa Koherethu 12:7 ona ruo rukungu rugicoke gutuika tiri o ta uria rwatari naguo roho ucokerere Ngai uria wauheanire. Na njira ingi nayo mihumu icokerere Ngai uria wa miheanire. Na tikugarura ndagarura ni guthoma ndathoma thiini wa Ayubu nigetha tumenye roho niki kana roho noguo mihumu ya muoyo. Uthome thiini wa Ayubu 27:3 haria hoigaga amu muoyo wakwa ona riu no unjiuire ona roho wa Ngai ndi onaguo maniuru-ini makwa. Uguo roho wa Ngai kana roho kana spirit ni mihumu iyo na niyo Ayubu aroiga ario nayo thiini wa maniuru make. Tuthie na mbere kuona thiini wa Ezekieli 37:5 na 14. Haha ni haria tuthomaga ati Ezekieli nionirio gituamba kina mahindi momu. Nionirio gituamba kina mahindi mangaru muno matari na muo mahindi mangaru muno. Na haratwira atia tuguthoma thiini wa Ezekieli 37 radio na mbere nigetha tutaukirwo tuone ati roho ni mihumu iyo. Roho ni mihumu ni Ezekieli 37 twambe tuthome muhari wa 5 hoige atiriri ningutuma mucokererwo ni mihumu
ya muoyo na ararĩria mahĩndĩ. Tathoma nĩ mũhari tambĩrĩria mũhari wa 4. Ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, rathĩra mahĩndĩ maya ũhoro ũmere atĩrĩ, inyuĩ mahĩndĩ maya momũ, ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova. Mwathani Jehova ekwĩra mahĩndĩ maya ũũ atĩrĩrĩ, nĩ ngũtũma mũcokererwo nĩ mĩhũmũ ya muoyo thĩinĩ wanyu, nĩguo mũcoke gũtũũra muoyo. Ũguo mĩhũmũ ya muoyo nĩ ĩrehwo thĩinĩ wa mahĩndĩ maya nĩgetha macoke magĩe muoyo. Na mĩhũmũ ĩyo rĩ, o ibuku rĩu thĩinĩ wa Ezekieli 37 mũhari wa 14, Ezekieli agacokera ciugo oro icio, no handũ ha gwĩta mĩhũmũ ya muoyo akamĩta roho. Tarikĩrĩria, na rĩrĩ nĩ gwĩkĩra ngamwĩkĩra roho wakwa thĩinĩ wanyu nĩguo mũtũũre muoyo. Ũguo roho o ta ũrĩa kĩambĩrĩria hoima, Ngai oba mũndũ mwĩrĩ acokire akĩũhuhĩrĩria mĩhũmũ. Na rĩrĩa mũndũ akua nĩgetha acoke gũtuĩka mũndũ rĩngĩ, na ũcio no Ngai wĩ hinya ũcio, no arehire mwĩrĩ ũcio awoe aucokererie mĩhũmũ ũtuĩke mũndũ rĩngĩ. No ũguo no Ngai ũngĩhota gwĩka. Tuone kĩũria kĩngĩ twĩyũria atĩrĩrĩ, mũndũ akua rĩ, kĩndũ gĩake gĩtigagwo gĩkĩongoya? Koherethu 9 mũhari wa 5 gũthiĩ nginya 6. Koherethu 9 mũhari wa 5 gũthiĩ nginya 6. Mũndũ kĩndũ gĩtigagwo atĩ hihi kana tareka tũigue ũrĩa haroiga. Koherethu nĩ 9 mũhari wa 6 mũhari wa 5 na wa 6, na nĩ ngũthoma. Nĩ ũndũ arĩa me muoyo no moe atĩ nĩ magakua, no arĩa makuĩte matirĩ ũndũ moĩ, na matirĩ kĩndũ ona kĩmagacoka kuona gĩa ũtungati wao, nĩ gũkorwo kĩririkano kĩao nĩ kĩriganĩru biũ. Naguo wendani wao na rũmena na ũiru nĩ kũũra ciũrĩte biũ, na matirĩ igai ona rĩrĩkũ magacoka kũgaya tene na tene rĩa maũndũ marĩa mothe mekagwo gũkũ thĩ kwaraga riũa. Kiugo gĩatwĩra atĩa? Gĩatwĩra atĩ mũndũ akua ndangĩhota kwenda, ndangĩkwenda, ndangĩkũmena, ndangĩkũiguĩra ũiru, ona ndarĩ igai ona rĩmwe angĩcoka kũgaya gũkũ thĩ kwaraga riũa. Ũngĩ nake akoria atĩrĩrĩ, kwĩ wĩra kũu mũndũ athiaga? Koherethu 9 mũhari wa 10. Koherethu nĩ 9 na tũthome mũhari wa 10. Koherethu 9 tũthome mũhari wa 10. Hakoiga, ũrĩa ũrĩona wa gwĩka na guoko gwaku rĩ, wĩke na kĩo, nĩ ũndũ kũrĩa ũgathiĩ mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ wĩra ũrutagwo kuo, gũtirĩ rĩciria kana ũmenyi kana ũũgĩ. Ũguo mũndũ akua gũtirĩ rĩciria rĩake rĩtigagwo ho, kana ũndũ ũngĩ ona rĩciria ndarĩ ũũgĩ, ndarĩ rĩciria kana ũmenyi kana ũũgĩ, gũtirĩ. Aca nĩ akua. Coke tũrore thĩinĩ wa Ayubu 14 mũhari wa 21 ĩkoiga atĩrĩrĩ, ariũ ake macokaga gũtuĩka a gũtĩĩo na ndakoragwo oĩ, kana makanyihĩrwo nowe ndangĩmenya ũrĩa marona. Koguo kiugo kĩa Ngai kĩrarutana gĩgatwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ akua ndangĩgũteithia, ndangĩrakara, ndangĩkena, ona ndangĩgũcerera. Jesu etire gĩkuũ atĩa? Thĩinĩ wa Johana 11 nĩ mũhari wa 11. Johana 11 mũhari
nĩ wa 11. Haha nĩ harĩa Lazaro akuire. Johana 11 mũhari wa 11. Akiuga ũguo agĩcoka akĩmera atĩrĩ, mũrata witũ Lazaro nĩ akomete toro, no nĩ ngũthiĩ ngamũkĩrie. Nao arutwo magĩkĩmwĩra, Mwathani, akorwo nĩonete toro nĩ ekũhona. Na rĩrĩ, Jesu nĩ ũhoro wa gũkua gwake agwetire. Nao moĩ agwetaga ũhoro wa gũkoma toro. Mũhari wa 14. Hĩndĩ ĩyo Jesu agĩkĩmera wega atĩrĩrĩ, Lazaro nĩ akuĩte. Ũguo rĩrĩa Lazaro akuire, Jesu nĩ arutanire hau akiuga atĩ mũndũ akua nĩ gũkoma toro, nĩ ta gũkoma toro. Ũguo nĩ kuga ndarĩ ũndũ araigua, ndangĩmenya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kũrĩ arĩa me muoyo. Na nĩ tũĩ wega atĩ rĩrĩa Lazaro akuire, aikarire mbĩrĩra-inĩ na akĩambĩrĩria kũnunga tondũ nĩ aninĩte thikũ 4, na mũndũ ũrĩa wĩ hinya tu wa kũriũkia mũndũ, kũruta mũndũ ũcio mbĩrĩra-inĩ no Jesu. Tondũ mũhari wa 43 oigire, na arĩkia kuga ũguo akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga, Lazaro uma. Ũrĩa wĩ hinya wa kũriũkia mũndũ no Jesu Kristo, no Ngai we wiki, no Ngai we wiki. Na uririkane Jesu oigire thĩinĩ wa mathaa Johana 11 mũhari wa 23 akoiga, nĩ niĩ kũriũka na nĩ niĩ muoyo, ũrĩa wĩhokete niĩ ona akua no agatũra muoyo. Ũguo ona Jesu nĩoĩ atĩ mũndũ akua nĩ akua, no we Jesu ena hinya wa kũriũkia mũndũ. No ũrĩa ũkuĩte tũmenye atĩ akoragwo akomete toro wa gĩkuũ. Tũgĩthiĩ na mbere rĩ, nĩ tumenye atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũriũkia mũndũ. Nĩ twanathoma mũndũ wariũkirie mũndũ, nĩ tũthomaga Petro nĩ ariũkirie Tabitha thĩinĩ wa Atũmwo 9 mũhari wa 36 tũthiĩ na mbere. Nĩ tũthomaga atĩ Petro nĩ ahoire Tabitha akĩriũka na nĩ akuĩte, no Petro ahũthĩrire hinya wa Jesu. Nĩ Jesu wamũheire hinya wa kwĩra Tabitha ũkĩra, na Tabitha agĩũkĩra. No tũtionaga handũ atĩ kũrĩ andũ atĩ mũndũ akua ndanakua. Acha, mũndũ akua nĩ akua. Na ũrĩa ũngĩhota gũkũriũkia, ũrĩa ũngĩhota kũriũkia mũndũ no Jesu Kristo, tondũ aroiga nĩwe wĩna ihingũro thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 1 mweri wa 18. Aroiga atĩa? Ihingũro nĩ niĩ ndĩ nacio cia gĩkuũ na cia kwa ngoma. Ũngĩkaigua mũndũ atĩ nĩ ahingũragĩra andũ, kana andũ makua atĩ matikuaga, macio matirĩ Bibilia-inĩ. Bibilia ĩroiga andũ nĩ makuaga, no mũndũ ũrĩa ũngĩhota kũmahingũrĩra kana mũndũ ũrĩa ũngĩhota kũmaruta kũu gĩkuũ-inĩ no hinya wa Jesu Kristo. Na rĩu haha nĩ hagweta hoiga ihingũro nĩ niĩ ndĩ nacio cia gĩkuũ na cia kwa ngoma. Kwa ngoma nĩ kũ? Cokia ikuhĩ. Kũrĩa akuũ makomete nĩkuo kwa ngoma. Makomete kũ? Reke twambe tũigue thĩinĩ wa Johana 5:28. Johana nĩ 5 mũhari wa 28. Johana 5 tũrathoma 28 na 29. Haroiga, mũtikagege nĩ ũhoro ũcio, amu kwĩ hingo ĩroka arĩa othe me thĩinĩ wa mbĩrĩra makaigua mũgambo wake, na moime kuo, arĩa mekaga wega moimĩre iriũkĩro rĩa muoyo, na arĩa mekaga ũũru moimĩre iriũkĩro rĩa gũciirithio. Koguo arĩa othe makuĩte meha, me kwa ngoma,
arĩa othe makuĩte meha nĩ gũkoma makomete, arĩa othe makuĩte meha me mbĩrĩra-inĩ. Ngoma nake nũ? Ngoma, andũ nĩ mahinda maingĩ nĩ matukanagia makoiga ngoma nĩ caitani, na no ngoma nĩ mũndũ ũrĩa ũkomete toro ũcio wa gĩkuũ. Nĩkĩ twĩyũria atĩrĩrĩ, caitani rĩ no ahote kũriũkia mũndũ? Aca, ndangĩhota kũriũkia mũndũ tondũ mbungũro no Jesũ wĩ nacio. No caitani no ahote kũhenania? Nĩwe ithe wa maheni. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Korintho wa kerĩ 11 mweri wa 13, Korintho wa kerĩ 11 mũhari nĩ wa 13, nĩ ngũthoma ũigue caitani no ahote kũhenania atĩ andũ arĩa makuire nĩ maroimĩrĩra andũ, kana nĩ manoimĩrĩra andũ. Tathikĩrĩria, amu andũ ta acio nĩ atũmwo a maheni, nĩ aruti wĩra mena ũrambu, na mehananagia na arutwo a Kristo, naguo ũguo ti ũrirũ, nĩ gũkorwo caitani onake nĩ ehananagia na mũraika wa ũtheri. Hakĩrĩ ũguo rĩ, ti ũndũ mũnene ndungata ciake nacio gũkorwo ciĩhananĩtie na ndungata cia ũhoro wa ũthingu. Na njĩra nguhĩ, caitani no ahote kwĩhanania na mũraika wa ũtheri. Angĩkorwo no ahote kwĩhanania na mũraika wa ũtheri rĩ, no akĩremwo nĩ kwĩhanania na mũndũ wakuire. Koguo rĩ, ehananagia na mũndũ wakuire, akoimĩrĩra andũ amwe mageciria nĩ mũndũ ũrĩa wao wakuire, no nĩ maheni. Aca tima. Nĩ tondũ gĩtũmi gĩa caitani eke ũguo nĩ njĩra ya kũhũthĩra maheni, nĩ tondũ nĩgetha makie andũ, na nĩgetha athaithwo na arutĩrwo magongona na ihaki. Akoimĩrĩra andũ tarĩ mũndũ wakuire, nĩgetha athaithwo na arutĩrwo magongona na mahaki. Na acoke no eke ũguo nĩgetha athĩnjĩrwo na ategerwo mahoya. Athĩnjĩrwo na ategerwo mahoya. Ũguo rĩrĩa ũrahoya mũndũ wakuire, rĩrĩa ũrera mũndũ wakuire agũteithie, na njĩra nguhĩ nĩ caitani ũrera nĩ caitani ehananĩtie na andũ acio. Rĩu nĩ caitani wĩhananĩtie na andũ acio, na nĩguo nĩ kiugo kĩa njĩra kĩatwĩra atĩrĩrĩ, caitani nĩ ehananagia na mũraika wa ũtheri. Koguo rĩ, ena hinya ũcio. Ta wĩyũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũndũ akua ndakuaga, atũraga, atĩ he kĩndũ gĩake gĩtũraga tene na tene rĩ, rĩrĩa Jesũ agacoka agoka kũrehe kĩ? Thĩinĩ wĩyũria kĩũria, Ngai akahe andũ ake muoyo wa tene na tene rĩ, akamahe makua, kana amaheaga makua, kana amaheaga rĩrĩa Jesũ agacoka? Akamahe rĩrĩa Jesũ agacoka. Tũthome thĩinĩ wa Korintho wa mbere 15, Korintho wa mbere tũthome 15 mũhari wa 51. Korintho wa mbere 15 mũhari wa 51. Tũigue Jesũ akahe muoyo arĩa makuire, ona arĩa me muoyo Jesũ akamahe muoyo rĩ. Atĩrĩrĩ, nĩngũmwĩra ũndũ ũtũire hitho-inĩ atĩrĩ, tũtigakoma ithuothe, no nĩ kũgarũrwo tũkagarũrwo ithuothe ũrĩa tũhana, o kahinda kanini ta karĩa ritho rĩbucagia, na nĩ rĩrĩa karumbeta ka hingo ya kũrigĩrĩria gakagamba. Nĩ ũndũ karumbeta nĩ gakagamba, nao andũ arĩa akuũ mariũkio matarĩ a gũcoka kũbutha, na ithuĩ tũgarũrwo ũrĩa tũhana. Nĩ ũndũ mwĩrĩ ũyũ wa kũbutha ndũrĩ hingo ũtagekĩrwo mũthemba ũngĩ ũtarĩ wa kũbutha, mwĩrĩ ũyũ wa gũkua ũgĩkĩrwo mũthemba ũrĩa ũtarĩ wa gũkua. Koguo rĩrĩa Jesũ agacoka nĩguo akarehe muoyo wa tene na tene,
Andũ mariũkio, amwe mariũkĩrwo iriũkĩro rĩa muoyo, arĩa angĩ mariũkĩrio iriũkĩro rĩa gũcirithio. No ũmũthĩ ũyũ tiga andũ atare me matu-inĩ ta Musa na Elijah ũrĩa wathire na Enoko ũrĩa watũrire aceraga na Ngai agĩcoka Ngai akĩmũtwara matu-inĩ. Gũtirĩ tũtithomaga ũhoro wa andũ angĩ aingĩ. Hihi nĩ mũthenya ũngĩ tũrĩaria ũhoro ũcio, no tũĩ mũndũ akua athiaga mbĩrĩra-inĩ kũrĩa gũtarĩ rĩciria. Na ingiuga ũguo rĩ, nĩ wega ngwete njuge mũndũ rĩrĩa arĩkia gwĩtĩkia Jesu Kristo nĩ aheagwo muoyo wa tene na tene. No muoyo ũcio akanengerwo rĩrĩa Jesu agacoka. Kĩrĩa mũndũ akoragwo nakĩo nĩ kĩndũ gĩtagwo guarantee. Guarantee nĩ ta ceki nyandĩke nĩ mũnene wa bengi atĩ ũngĩmĩtwara bengi ndĩngĩ bounce kana ndũngĩaga kũneo mbeca icio tondũ iho na ũrĩa ũmĩsainĩte nĩ mũnene wa bengi. Watwara no kũneo. Ĩyo nĩ kuga nĩ guarantee. Nake Jesu atũhete guarantee na muoyo wa tene na tene. Thĩinĩ wa Johana 3:47 hagatwĩra atĩrĩrĩ, ndamwĩra atĩrĩ o ma mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie ena muoyo wa tene na tene. Ibrania 10:23 ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, ningĩ nĩ tũrũmiei ũhoro ũrĩa tũtũire tumbũraga atĩ nĩ tũwĩrĩgĩrĩire tũtekũũthangania tondũ rĩ ũrĩa weranĩire kĩĩranĩro nĩ wa kwĩhokeka. Jesu atwĩrĩire muoyo wa tene na tene. Ndamwĩra atĩrĩ o mama mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie ena muoyo wa tene na tene. Ĩyo nĩ guarantee. No muoyo tũkaheo rĩrĩa arĩa makuĩte Jesu acoka. Arĩa me muoyo magarũrwo maheo muoyo wa tene na tene. Tũgĩthiĩ kũrĩkia thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 2:16 Ngai erire Adamu na Hawa atĩa? Nake Jehova Ngai agĩatha mũndũ ũcio akĩmwĩra atĩrĩ, mũtĩ o wothe ũrĩa wĩ mũgũnda ũyũ rĩ nĩ ũrekereirio ũrĩage, no rĩrĩ mũtĩ ũrĩa wa kũmenyithania wega ona ũru ndũkanaũrĩe, nĩ gũkorwo mũthenya ũrĩa ũkaũrĩa no mũhaka ũgakua. Nake Shaitani agĩũka akĩra mũtumia atĩrĩ, kana akĩra Hawa atĩrĩ, thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 3:4, nayo nyamũ ya thĩ ĩkĩra mũndũ mũka atĩrĩ, aca ti atĩ no mũhaka mũgakua. Koguo rĩu haha twagĩa na maũndũ merĩ. Ngai akoiga nĩ gũkorwo mũthenya ũrĩa ũkaũrĩa no mũhaka ũgakua. Shaitani agoka akoiga aca ti atĩ no mũhaka mũgakua. We mũndũ wa Ngai ũrathikĩrĩria kayo gaka ndĩrakũria ũrorio ingĩkũria kĩũria atĩrĩrĩ, ũngĩtĩkia Ngai ũrĩa woigire no mũhaka ũgakua kana ũngĩtĩkia Shaitani ũrĩa woigire aca ti atĩ no mũhaka mũgakua? Mũndũ etwĩre itua rĩake. No ũhoro ũrĩa Biblia ĩrutanĩte nĩ atĩ mũndũ akua, tĩri ũcokaga tĩri-inĩ, rũkũngũ rũcokaga tĩri-inĩ, naguo muoyo kana roho kana mĩhũmũ ĩgacokerera Ngai ũrĩa wamĩheanire. Ũguo mũndũ hatirĩ mũndũ ũtigagwo. Indo icio cierĩ cieheranio, mwĩrĩ na mĩhũmũ cieheranio, mũndũ akehera. Ndakoragwo na rĩciria, ndakoragwo na rũmena kana wendani. Ũguo mũndũ akua ũikaraga ũguo. Na nĩ wega mũno nĩ gũthikĩrĩria. Reke Mwathani amũrathime. Reke tũhoe. Nĩ wega mũno Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ nĩ ũndũ wa kiugo kĩu twathoma thĩinĩ wa maandĩko maku matheru. Tũteithie kũmenya na gũtaũkĩrwo na gũgwĩtĩkia na gũtua itua rĩa kũrũmĩrĩra uge waku, tũtekũrũmĩrĩra ũrĩa andũ arĩa angĩ moigaga, no tũrũmĩrĩre ũrĩa ugĩte. Nĩmo mahoya maitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen.